I would like to call upon both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ na ona ũkĩigithia menya nĩ hora igithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũra kĩrorerwa rĩrĩa Akenya mombereire, narĩo itũra rĩa Thayũ Gardens Konza rĩrĩo haha mũromo-inĩ wa Konza City, ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City, nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 ni 1.3 million cash urihe na mieri 3. Installment ni 1.4 million urihe deposit ya shilingi 200,000 icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mwaka mugima. Ploti ici ire na title deeds. Ũhoro makĩria aria na barũthi kũgerera 0798 008 008 kana Alfred kugerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited Farm Foundation. We murata wama na wafata kũrĩ ithuĩ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barũthi wa Thayũ TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe, no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Barũthi TV Partners na Barũthi TV Diehards. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe.
gutia mwathani ni turagucokeria ngatho ni tondu muthenya wa umuthi no bangite no kuhariririe baba kuma hindi ria thi ombirwo nowe no gukage muthenya ta umuthi wa kana nigetha waririe ngoro citu nigetha ucenjie maundu maitu mwathani turamenya kuri andu moka gutwirorera na angi moka gutwirorera ngoro cio ithuthikite ngoro cio cina kieha ngoro cio cina kiriro mana korwo matheremete magacoka magathira mana korwo muthamaki mena afia no makarwara mana korwo mena utonga no ugathira mana korwo mambararite no matimenya niki kiahanikire magicoka thi mwathani no tondu gutikanĩria muthenya wa umuthi tukirekia show ya muthenya wa umuthi tureke muthamaki njata ciothe ciana iyo ni iracoka kuri muthamaki manahumbirwo matigacangarare mwathani megucangarare ringi ni tondu ogocwa ritwa riaku niga muthamaki ntandu wa handu haha show ino thiini wa baruthi wa Thao TV twandikire muthamaki giki ni kigongona handite na tondu kigongona ni kiaragia ni gikoreria andu aya twende gukiria mahinya mothe ma ngoma twende gukiria maroho mothe moria moru mari manyitaga meciria ma andu mari manyitaga moko ma andu mari manyitaga maguru ma andu mari madaivataga destiny cia andu mari mekeraga andu manjata no theri wa andu in the name of Jesus Christ of God turie hinya wa mutharaba turie hinya wa thakame ya Jesu Kristo tuigata marini spirit torega na radi spirit oh God mothe twakiria ona maroho mothe ma Illuminati twakiria maroho mothe ma Antichrist twandikire ariera riri riyutie kuri wa kuriera riri riyurite mwaki wa kuriera riri riyurite honio waku othe maraturorera kana me mawira-ini kana me nyumba-ini mwathani kana muthamaki me barabara othe maratuthikiriria like my experience your power your presence oh God like hinya waku ucere matingigwa kiugo maikare marwarite aria me mathibitari reke mahone me thibitari aria muthamaki mareciragia kuyuraga reke roho wa gikuo ume thiini wao aria mareciragia muthamaki matiguthie na mbere aria matigitwo ni athuri yao aria hiko muthamaki athuka ingirira gatagati aria biacara cirathuka aria ciana muthamaki irathuka reke guoko gwaku kuonekane mwathani ni wikaga muthamaki ni hotanaga hinya waku ni munene mwathani gutire magongona ma ngoma mekwaria ringi gutire magongona ma uchawi mekwaria ringi ni twakirira to ciothe cia ngoma ni twakiria muthamaki andu manaiyo indo ciao angeguo ciao angiheo cio angi marini mwathani reke magituthikiriria matigaikare uria mari muturiro wao cenjio magirie maithori andu aya mwathani magirie maithori tondu no wikaga baba angi magaconoka mahumbire giconoko angi muthamaki mena mathire mefutirie mathire angi muthamaki marabatara maroa mahe maroa macio tondu wagiriire reke utuke njira kwao ona utheri mituro-ini yao marocangara magithikiria kiugo giki mwathani ithuĩ tũhũthĩre tũkĩaria tũrĩ ugoko na meciria maku thĩinĩ wa Jesu Kristo hoya ona tũwĩtĩkia amen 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 wow thank you so much na ngatho nyingi muno na karibu sana haria hothe uratumukira uri muthenya wa umuthi aria aramithia agacokia ngatho nyingi muno ni guturumirira na gutwenda na kurumirira Reverend nginya YouTube yake na kule Facebook tugacokia ngatho nyingi muno makiria na tukamukaribisha muthenya ungi nigetha tuhote gukorwo tugigika maundu maiganona maria Ngai agubangite muthenya wa umuthi. Kwa hivyo karibuni sana. Mundu angimenya atia njata ni yairwo mundu angimenya atia njata ni yairwo. Yes Reverend. Yes. Na utanajira njata ri tokia kiuria kia mundu ratwirorera. Okay. Ajirio mandi ngimura akundirikana last day ndikaririkana riu ahurira thimu ngigira haha Red Magic. Yes. Ni mundu ni akorwo nawe family-ini ni akua na no igite anga ni ikanagirio something atijira umaroho macio bathebiri ndina case icio nyingi muno okorwo thini wa family ri maigirite maundu maya ringi ni magirite majini ringi ni metkirite okorwo mena uganga ona ma practice nginya ugo tugaga andu magitigana maundu macio mothe undu ucio nduthiraga no nginya undu ucio family o mahoe matigithukani na kiundu kiu tugaga tiri baruthi we ndungituirwo wihia wa baba wanyu no consequences cia wihia wa baba wanyu na ikume thutha ikaro nyita tofauti tureko baba wanyu ri ale muiciri we mwenyewe ndungioho tondu baba wanyu ni muici no one thigari ngioka ku kwanyu ni tondu ni kuiyitwo nginya gitanda giaku gutioja tondu kuretho nginya indo kuriku so hena consequences yokora ki so family okone kwamba ni kigogona itari kiega na kigogona kiu kiajagia kwari against andu acio family na mundu ekone ahingura ndowi agia kuigwa ende akahingura ndowi okora mathina wira wake kihiko giake maundu make ona toro uguo ha nene ugire haha ne okoraga mundu thakame ya period yake ni ora
okona mundu pirio miaka 5 kana ni ambia kuruga kana ni ukagwaje ukaginya muri mugima inyagerie kunywa dawa ndiracenjia hoi kona nige family okona kona magogona marutitwo especially magogona mathakame na magogona macio matio makirio nikio mararia na tondu na case isokora cia horu githira koguo ufataraga ekoguna mundu macio gwitu ko na mubaruthi magogona moru muno wafosirwo tukaje tutikithukane mutuge hasa ithu tohonoka tukimakiria then family ndio hagirune karathimu ithuĩ baruthi na ndiko kuhitha gwitu tona mahoya manene muno torathimire ku gwitu we are not in the place tado already teri ucio already defiled na teri wetu ka defiled dire oko affectaga no wathi Saudi oko affectaga no wathi America so tukereria teri ucio nigetha migambo yothe na magoda mothe marage kuma teri-ini makire no cio githira tatore ndurenda family yanyu menye we ni uyu guo twathikiririe topic no ramenya kio nikio kiari kwanyu we mwenyewe ngikohoerwo we we safe daistorari baruthi ndauma haha ndina family ndirametika kanitha-ini matiukite othe no heo monete makona gwitu kona maundu maya na tondu tugithukanie no mutirabatara andu othe family gwitu tagire andu othe family tondu ti othe metikete uguo na gutire hindi magetiki othe uguo tondu menya na kisaitani ndagaga percentage gake thini wa mucii na ikoni athia meeting cia ngai niguo nguragia ri cia micii okora get together ri ona kinyire mbere ona akuhe no uratia meeting eko so gugu tugathe riri ngai arauga ati aretha ti andu ingi mariko mugita haria hena andu rikana atatu andu eri magetikaniri undu ngai ni akaigwo so family mo komwe andu 10 no mutikaniri aigana gucenjia mundu kou to nginya mukomuri andu othe muri eri tu good kuheka no nyita aja tondu na nda munyitira no mwenye ndanyita that's good kudeka makiyete thuru ucio ni akuire wothie na icio tumutire ngota ni ona uria wathiri kiri atiga no ya amuranie na kio na utigwo wi sawa ona tara mutumia twahoyagira no watigirwo mithaiga uria twitore na mithaiga na no watigirwo mithaiga na yahuritwo bara tano ginyere yangi mamiga haria gakona yacenjio igo haria rukogo no ginya gira tigithukanirio na kiundu kiu nigetha at least ri we mwenye tutangathe wenda gutuka mundu mugo atuke munabii wa ngai no cio thire koguo hena mwehoko ona korwo konyu kana mundu macio ri ukira mwehoko na ngai ni akoneka that's good yes wow that's good fruit tukire kende masaine kende masaine kejose cia kio ringi kuria njata cihanite ta ciikiritwo nduma nigetha icoke na nuga turi foundation pasco ndakurie ona ni dietikitie mundu majata dietikitie na yaku yari rukwaje kwa ina andu agwaye na le mandu ari gimateteketie uko na matire ciirwo ukwete kege to makwena confusion ri ni tano wa jata ici na no yade manyite tukiri horo wa jata tukiri horo wa jata iria cia gatheti wega tofauti tu hau tutire horo wa jata iria ciria guthomo igakwira ati January yaku ati irauga o February yaku tukiri horo wa jata torori horo wa destiny yaku torori horo wa core yaku torori horo wa assignment yaku torori horo wa purpose yaku kiria we waciarirwo tuke nikio torori horo wa jata yaku niketha andu matikahingizania ati ona ndorania pasta jata yakwa mweri wa kana hindi ndaciarirwo ri irauga ati batio kora in fact guthuthuria jata icio ni kirumi tu wega mo Cristiano gwetikie jata icio ithio twina jata itu uria mariko mugete he is the bright and the morning star na nunga ndo manyite he andu manjeria hindi gidari ha muhunjia sa tofautisha saitani na Jesu ati saitani etagwo jata ya rucini na Jesu ati jata ya rucini tene mahana ine na me Lucifer igoro etagwo morning star but Jesu etagwo tu morning star etagwo the article there the bright and the morning star nego deto no Lucifer tagwo morning star no detagwo the morning star so like to the Filipi tuthomera Filipi faruthi katwajiriri hau ndere tuthire faruthi maundu manana mane magituma jata yaku icoke usangarare ringi maundu manana maria mangituma jata yaku icoke ringi mundu athikiririe wega manana tondu ni gucoka no nginya hunga wa mani gucoka umenye atiriri na boto betutanirio ngai akoheke heo na tunyaga mundu akoheke heo na tunyaga mundu kirige kagari no gikome mwaki ucio no horio na nikamo ndikumugite mutikana horio mwaki wa roho kone ni no kore na mwaki wa roho ohore oniguo brother yahoyaga kehinga yathia kanitha yatogore ya hora keyboard unde horaga tondu mwaki ucio no wahorire tondu mwaki ucio ri ungiakani uri geneki in fact he hindi Daudi
mathiite bara makirwo na njamba yari njeru muno heretwo ritu muno makirwo na njamba brother me ngorire na brother inya mari atano na nikyo nguraga Daudi ratuiga tuyana tondu akomuraga mari othe he brother no yakere tagwa ici bibi nobu mutigatiri mugicoka ritwa riu tondu na iritwe ici ona ngimati one na brother Goliath na brother inya kogo mari mari atano ande moyo Goliath kwao siri mundu egucia wikaide kwao muno acio ngitwatiga asa ai na brother idenya so nikyo Daudi agethi na mahigathia na mahiga mayana matano tando ndaguthia murage mari othe amanini so no oraga Goliath ri he brother ngiari njeru muno in fact ona mutunya itimu ri okire na ringi athire githondeka kwa itimu ringi agithondeka ruhiu rungi ayo mari ko ngoja agiko yugite ga muno okire na ruhiu rwa muturano athire gitura ruhiu menya niguo rwatunyire Goliath ruhiu ndoka na rungi muturano agi imagine huo no utorie hiyo fulani family ni sio kaingi brother no ngore ke ni brother ni kindu kia family so kile kingane mari kumweta tereri Daudi makiro na ici bibi no buri ayo ndo mabisa imaugire tutikwenda tawa wake horio tumugitire tawa yake ndoko horio meaning tawa wa mundu mo horio baruthi taru mari kumugita tereri mundu rurumaga mamuona baba wao ri tawa wake ukahorera nduma-ini iria isigimanite fio meaning mundu no kwa gicangarara no tawa ucio hori tando he undu wekire ukihoria tawa wahigicani na mamu wanyu rigi wekire kindu fulani rigi wathire guthoma moko rigi wathire ukiruta ugikorwo no amenyerire kuguita thakame ugika maundu maria no tura tonete riri ni atio gicoka rigi gucangarara njate yaku gicaina rigi atia ona ko ina nduma kana rigi kiheo kiguare nakio nigahanite giathira a Filipi igiri ketwanjeri hau Filipi igiri verse 1 gehe wahari kumrenya 14 ona legend David yerori haya ginya Goliath ni ari na bro aya tigemwe mari frothi to ko so dia brother cia Goliath haha but o cio de hore sibora isete guti mundu tahora na cio guti mundu tahora na brother cidano ekaga imaundu mothe utekunuguna utegukararania ni hau nigetha mwage cuke na mutuike atheru mutuike ciana cia Ngai itari na kaugu muri thiini wa ruciaro ruru rwogomu waganu na riria muri hamwe nawe inyui mukengage ta njata thi yothe atumekage atia mukengage ta njata so tuikage atia tukengage ta ki kugo mundu wothe fati ti Kenya tu yothe kugo hindu ciothe utarakenga ena gathina faruti ro fati wekatia ukengage ta njata kugo mundu wothe ufatie gukenga ta njata na mundu wothe urakenga ta njata angionothi no athi akirho njata yake ni onekaga na futhi da kuria ndothe maragerio ni Ngai andothe monaga cioneki no mucemanie nake ugu agufare ona njata yaku ni rakenga ukiona nginya thio mundu ugicaina in fact no faruthi no hahari wicemanage na mundu korwo mundu ena riri ona ririto taru mundu ari na Ngai atiganite na Ngai ri otige gotaka kwirwo onaga nginya ni araricire karigo ni kigato marise njata yake ndirakenga so mandiko matwira hau mwaru 15 tukengage ta njata meaning we are entitled kirikano gikoro we are entitled gukenga ta njata the yothe kana we Lebanon ugakenga Lebanon kana we America ugakenga na rĩu mundu ko ni faruthi ndari Lebanon kana ndari Saudi Arabia maisha ni majagirira mundu jugwa andu makiria uyu how yes kwa nini agatumenyage atiriri uyu ugande kwagire kumwagirira ri no kwage na ngere maitu moritu muno no we no korwo njata yaku yari ni yakengaga furuthi na riko ma uguo gucoka kuori na riko ndo maratwitikiria atiriri haria hothe uri thiaga njata yaku no irikengetaga ona wathire Lebanon wakorwo wina mbeca no wiko angi marateta gutira mbeca gu uko muna mbeca makeru urari ku ni njata tunozi wera ko kwari kwegai ari Lebanon yo yakiri Lebanon dono nari njata ni njata toro furuthi sokra fast 15 agi so no go maigwerege nigetha mwage cuke na mutuike atheru mutuike ciana cia Ngai na kaugu muri thiini wa ruciaro ruru rwogomu na rwaganu na riria muri hamwe nawe inyuwe mukengage ta njata thi yothe Afrodi takatire ketu matadoma 15 14 rigi 14 ikagai maundu mothe mutekunuguna ate mwikage maundu mothe mutekunuguna koguo no kore wa kunuguna njata yaku egucangara tanu na na mutegukararania tinigwa ara makamwira atiriri he maundu mangituma mwage gucangara wega mutikanugune na mutigeke atia verse 15 nao nigetha mwage cuke mutuike atheru
mutuike ciana cia Ngai itari na kaugo muri thiine wa ruciaro ruogo muna rwaganu Ngai aramenya ruciaro rwo twi thiine waru muri andu-ini ona koko na waganu ri ona koko na waganga ri ona koko na mundu wathire go uchawi ri ona koko na mundu rakuhoya uru ri ruciaro-ini ru ri ugekaga ku thiini na riria muri hamwe nao inyue mukengage ta njata we ku kuri andu cieganu acio magukagirira no we ugekaga atia ugacainaga o ta njata urocaina ona we gatagata-ini ga thu urocaina ona we gatagata-ini karia makuiguagira wiru urocainaga we ku niki tandu turona mandiko ona mwe gatagata-ini kao so makira ndu cieganu Donero wata kwitikire meko to Biblia no igame kwaje kwaje gatagata-ini kao muri kanagia nao buroti mukurutwenio wira no mari nao gikenga ogongo ibeje muna mwe nao ona tigo guo wira-ini magaukagirira ufutwo wira mwe nao no gakengaga makigwa no ahe promotion ya marenda ufutwo wongerwo salary matigo guo makigwa no wahika mesirigia ndu kuhika makigwa wagia tumahatha maresirigia ndu kugia tumahatha niki no rakenga taki ta njata meaning fraud twetitwo tukenge ta njata but the Jude ni kari hanini Judas Jakubu Judas Jude sigana actually chapter imwe mwaru ikumna igiri 12 wow andu acio ni imeni riria meguka marugai-ini manyu ma wendani makarianira na inyue mategwitigira ona atia ni ariithi aria merithagia o ene koguo kuri ariithi merithagia o ene riu bo thiite kurithia no handu urithie ngondu no werithia ona hare hena nyeki no uraria andu reke ngondu ri kari hau hanoru mahana ta matu matari na mbura ukahana matu ta matari na mbura imagine ko hana itu ritari mbura we nduri hindi ukauro gutora umeirwo tandu witure we uratuthikiria mando hana itu ritari mbura ati mahana ta matu matari na mbura makihurutwo ni ruhuho ona ningi mahana ta miti itari na matunda ndi ya kimera imagine hindi ya kimera no batie matunda majikore mwembe ni hindi ciarite no hau mota ciarite we bwa neighbor urita nginya kiri uguo no uyu na hindi ya magetha uri na ni kwendo tacio baruthi ukoro aya ngine ukenera marakenera no we ndari magetha urogia magetha kuma muthu ndugutwika muti ta uyu amen arafu acio igiru atia emunye ona ningi mahana ta miti itari na matunda hindi ya kimera inyitwo na mirie koma biu ai mahana ta makunyo mini no munyo tigo te mohana umunyo twatanga ndari hindi okamunyo mutu na ume biu ate na ume biu tuiguaga wari ku mahana ta makumbi mairia kana makumbi mairia maria matangigiririka makihuyukaga ciiko ciao koguo ni koria ni maragia muno makihuyukaga ciiko ciao cia thoni ta muhuyu o makihuyukaga ciiko ciao cia thoni ta muhuyu ru hau rathoma ni horu ndirenda ningi matarie ta njata ciururaga iria cigirirwo nduma iria nduma ni muno nginya tene so koguo mundu no hana njata ya kurura koguo tona riri he mundu ha wa mbere wa gitu thini wa Philippines o ni njata ya gucangarara kundu guothe rathie no he mundu ungi ni njata ya kurura na ina nduma koguo onathi UK wenda tongagira UK acoka ndari kindu tandu njata yake ni ya kurura ukigwa muthe Nyandarua rucie Kitale no akurura ukigwa muthe hikite kwa Kamau rucie ko Wainaina muthenya ungi ni yako tikwenda ni njata ya kurura na to kurura tu eyurite nduma meaning for tona andu eri hena mundu ngithi kundu guothe acinege kuria thie na he mundu ngithi kundu guothe ndagacaina ati oro ana nduma kuma akauma Saudi akauga acereke thie Lebanon reke ngerie guku wangi makora Dubai kethie Qatar wacereke ngerie Iraq ni kuo kuraria no uri na nduma wathio na nduma yaku we njata yaku ri ni yakurura tu koguo ni tuona tiriri ni tuona tukigerekanio na njata Biblia ni yatoni uguo na tuona no korwo we njata iracaina na njata ina nduma na tukigwa njata iracaina ri ni kuonania we munye maundu maku ni maragirira kana ki biashara kana ki mathomo kana ki kihiko ni uracaina miena yothe Ngai arenda ucaine no korwo we njata ina nduma
Nginya ndĩ yũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo gagũtirĩ njata rĩ wathomaga rĩrĩ basi cioneka wathomaga exactly Nano bia bora thimiki. Kige to majugi ogure ni ure ndirito. Ni ndete mukinyanirio ngero atiriri gutiri undu toyo. Omeni no kero kero fa utawirito andu. No ndwe thomeire. Na umuthe njuganya na ko hana andu aberia. Andu aberia mekaga atiriri. Ona mafundithio ni Paulo mathi ya kwiyethera. So die isi kwa isi cia kerekano ya ikoro. Etado andu muga hiyo rathoma kerekano kere ikoro tu. Omuthe kwa ndaga makiero githeri. Omuthe ni kiero githeri. Hindi ngi metathomire rathoma kiero. Hindi Odo diario do veda viuri. Hindi ngi metathomire keruru muno. Ekyo kiume keruru. No makerekano kiero. Asa icio cia isi. Hotorire. Isi. Are moiga gutire njata. Ini. Atikara gutire undu to cio. Ini. Basi ici. Mete na ituire kirikanio-ini no tuire nakio. Ko kaja nekio thomaga. Thina nu. Utuire nakio na ci hau. No nduthomaga hau no kuga gutiri. Withomere maandiko. Fautana jiri mundu mayari. Ketu muthiro kuguriri igiri. Mwana to 27. Kuguriri igiri. Haya. Igacoka kuga gutire njata ri. Mwana to 27. Haya, ruga atiriri. Nake nĩ agaciathaga na rũthanju rwa kĩgera. Okay. Agacimemenda o ta ũrĩa nyũngũ ya rĩũmba ĩmemendagwo. O ta ũrĩa niĩ hetwo wathani umĩte kũrĩ baba. Na ningĩ nĩ ngamũhe njata ya rũcinĩ. Ta thoma mwana to disikizire mamenya ũrĩa marĩkũ marauga. Nake ũrĩa ũgatorania na hingagie wendi wakwa nginya mũthia-rĩ. No Ngai nĩ endete. Abaga abeyende ngetha mahingio ũguo arenda rĩ. Coka tũthiĩ hau. Ati nake ũrĩa ũgatorania ahingagie wendi wakwa nginya mũthia-rĩ. Nĩ ngamũhe wathani athage ndũrĩrĩ. Alafu nake nĩ agaciathaga na rũthanju rwa kĩgera. Agacimemenda o ta ũrĩa nyũngũ ya rĩũmba ĩmemendagwo. O ta ũrĩa niĩ hetwo wathani umĩte kũrĩ baba. Na ningĩ nĩ ngamũhe njata ĩrĩa ya rũcinĩ. Nĩguo areka yoki njata ĩrĩa ya rũcinĩ. So nĩguo Ngai ugatĩ nĩ akamũhe njata. Mini kũringana na Bible Ngai nĩ endete andũ makorwo mahana njata. Ano nĩ ngamũhe njata. Koguo rũa nĩ agacangarara. Ngai arokũhe njata. O tuĩka njata we. Orocangarara. Na gũkĩra ndũ nginya mũthenya mothe bũrũri. Maraciturago. Na nginya gũcangarara. Na ti kwenda. Njata ĩyo tayekanaga. So koguo nĩ tondũ tuone basi no haya. Taka tuone mabasi ĩngĩ haha nĩgetha tuone andũ mũgĩ atĩ no hau ũrathoma. Thoma thĩinĩ wa ĩmwe Revelation. Kũgũrĩrio mwe. 1. Maru to no randika basi ici. Tutirathoma kĩrĩkanĩro kĩrĩa ĩkũrũ. Nĩ kĩerũ mũthĩ. Verse 20. Kũgũrĩrio mwe mũhari wa 20. Rega atiriri. Nayo hitho ya njata icio mũgwanja wonire guoko-inĩ gwakwa kuoyo. Johana akĩonio njata mũgwanja. Cigũkũ-inĩ kwa Ngai kuorio. Akĩrwo atĩa? Wonire guoko-inĩ gwakwa kuorio. Na ya mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya thahabu ya kũigĩrĩra matawa nĩ ĩno. Njata icio mũgwanja nĩ araika makanitha marĩa mũgwanja. Njata icio mũgwanja nĩ araika kĩ? Amakanitha macio mũgwanja. Tombe tũtikarie barothi. Bible kiuga araika rĩ messengers. Nĩ rĩhoro araika rĩa tũĩ. Nĩ ũgatũiguithanĩrio ũguo. Nĩgetha andũ matehĩngĩce mũgĩhĩ basa taru Johana era makanitha marĩa mũgwanja atiriri. Nĩ kũrĩga hĩndĩ twathoma makanitha marĩa mũgwanja. Kahinda we Efeso. Era gati andĩkĩra kanitha wake mũraika wa kanitha wa Efeso. Mũraika wa kanitha wa Efeso nĩ pastor. Koguo ũrĩa ũretwo haha njata no nĩ pastor. Koguo hĩndĩ akonekire njata mũgwanja gũkũ-inĩ kwa Ngai rĩ na kiuga njata ici mũgwanja nĩ araika mũgwanja rĩ marũgamagĩra makanitha ma pastor mũgwanja. O pastor wa kanitha nĩ mũraika tondũ nĩ messenger otomagwo nigetha kinye ndumiriri. Koguo aria metagwo njata ri ni mapasa. Koguo turona mundu ni eretwo njata tandu mapasa metwo ki njata. Koguo the yakira ho makioneka maronekana njata cigũkũ-inĩ kwa Ngai no magĩtaũrwo ri ni mapasa mũgwanja. Koguo no korwo ri mweho na ndũremenya wi njata na gũtirĩ kĩndũ kĩru bũrũthi ta kwa kwĩmenya atĩ we ũbatiĩ gũcangarara tondũ wi njata. Koguo vacio nĩ ratũria atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ njata. Rĩu nĩ ndathomaga hakwanja nginya vasino kĩheanĩte wega na nĩguo wĩkaga research kawathomaga. Rĩu nĩ ũkotwo tũcũthire maũndũ manana marĩa matũmaga njata ĩcokere rĩngĩ no tũkinyĩte hau. Maroma kerĩ ma Peter kũrĩ foundation. Nĩ foundation tũrarĩ. Nĩ tandũ andũ arĩa ciũria atĩ inyuĩ
muratonie maundu mariko mutirathoma maandiko thomai maandiko ne Second Peter chapter 1 verse 19 rĩu atĩrĩ ati na ningĩ ũhoro ũrĩa warathirwo nĩ anabii okay ũhoro warathirwo nĩ anabii ũrĩa twĩnaguo nĩ wĩkĩrĩtwo hinya makĩria na no mwĩke wega mũngĩũthikĩrĩria cokera rĩngĩ ũhoro ũrĩa warathirwo nĩ anabii na ningĩ ũhoro ũrĩa warathirwo nĩ anabii ũrĩa twĩnaguo nĩ wĩkĩrĩtwo hinya makĩria na no mwĩke wega mũngĩũthikĩrĩria ũhana ta ũtheri ũkwara handũ harĩ nduma ũhana ta ũtheri ũkwara handũ harĩ nduma thiĩ na mbere wagi o nginya gũkĩe nayo njata ya rũcinĩ ikenge ngoro-inĩ cianyu. That's it. Kogo ore wanyita ore kurario njata ya rũcinĩ ekwenje ũkenga kĩ thĩinĩ wanyu kogo thĩinĩ waku ũbatie gũkenga ta njata kogo nĩ tũragerekanio nĩ tũronio nĩ maandĩko ũrĩa ũbatie gũkenga ta njata arĩ mwandĩka no mũrandĩka hii kũrĩ ũngĩ weteire solution atĩ arũyeteire solutions akiciutaje hizo solutions toba kwambĩrĩria na maandĩko tume thĩna itu twendete solution gũkĩra maandĩko arabu rĩ wamwe tutikwenda rĩrĩ barothi agacoka orio kĩũrio na hau ta imagine thiĩte akera mũndũ kwĩ njata akorio kuotera nyonio basi nĩ haha handĩkĩtwo ikĩo turaba ũbundithia nĩ ha ibo tukuhete aje ni reke tobe tukuonie after gukuonie ri soke tuke nikukuonie nikuhakikisha barothi nikuthitigiria ha tutigire twamarikia tuguthie twamarikia muthi ndukamake ni tukumarikia maundu maya manana ti maingi manana ti maingi manana so barothi ri kugu nitona hau thiini ubati gukengata ki no no gando manyite atiriri kuguririo 22 mwaro 16 no gamanyite hau kuguuririo 22 verse 16 andika on hau na bathina ningena gadara makoro thino kure YouTube mandikagira ndo verse icio nigetha mundu ungi nginya okari ni ekuhota guciika ati kwe andu koja mako mari agai ndathigete assistant producer akiandika ndio gwathiria atia hindi amandikagira ezini aliganirwo haya kuguuririo 22 verse 16 nie Jesu nie Jesu ni ndumite muraika wakwa agukinyirie uira uyu ni undu wa makanitha nie nie thuna ya kana thuna na rũracio rwa Daudi na rũciaro rwa Daudi na nĩ njata ĩrĩa ngengu ya rũcinĩ koguo Jesu rei tatia njata ĩrĩa ngengu yake ya rũcinĩ so barothi Yohanau hana Jesu na ikowe nĩ njata ri we wiu kĩgaĩte that's it ndi mugai hamwe nake so agikowe nĩ njata na tuhana take na nĩ njata ona ithuĩ twĩ njata simple so ciũria cia njata ri tusikinye muthia kuma hau tirkwati muhujia ki vasisio sio ndathoma ri no kwa gwitikania nacio barothi katolikia na nega twikire maundu maya akorintho wa mbere 15 muharu wa foto wanu akorintho wa mbere 15 muharu wa foto wanu ino nego teithia muno nega tuhingiririe ru maundu macio ma 15 muharu wa foto wanu 41 yes rega tiriri riũa rĩrĩ na riri warĩo mwanya na mweri uri riri waguo mwanya kana riũa rĩrĩ na muona na riũa rĩrĩ na riri warĩo mwanya na mweri uri riri waguo mwanya na njata ĩrĩ na riri wacio ire na riri wacio mwanya na njata ĩmwe ĩrĩ riri uri ngũrani na njata ĩrĩa ĩngĩ basi ngigire thea hau nĩho ndĩrenda haho ũguo nĩguo gũgatuĩka hĩndĩ ya kũriũkio wa andũ arĩa akuo mwĩrĩ ũrĩa ũhandagwo nĩ wa kũbutha no ũriũkagio utari wa kũbutha mwĩrĩ ona kinyi hau so koguo au gutorana kwiriri wa riũa wa mweri na wanjata oguo noguo nĩ ithuĩ twarika rĩ tũgakorwo na riri he mũndũ gakorwo igũrũ na riri ta wa riũa na riri ta wa mweri na riri ta wa brother igo kwaja tawe tano mia uteithagia ndo gũkũ mũcainĩro waku nĩ ndĩraga ndo ngĩhunjia mũcainĩro waku nĩ tofauti tu ndĩrorithia tu nĩ andũ igana mokĩte ya mathomo-inĩ mama ĩrĩa njĩkaga rĩboti mokĩte mamenyete thuru barothi tuthandi akwithiri kuota ni ndamenyire hau ruko na tiriri no ateithirie mundu ucio kemenya kiugo umenye no rekordagwo hai ndani riko mnegire barothi muhinde goni haria uraingirira haya goni haria uraingirira nigetha tuigire kuma hau uyaharirie ni hondo ka maundu manana ungicokia njata atia Danieli aikomnegire muharu ithatu verse 3 yes haya aria oge
aria oge magacangarara to theri wa iguru na waria magacokagia andu njira-ini cio thingu magakengeta njata tene na tene aria magacokagia andu njira-ini cia ki furuthi ungiuka haha uguo utume mundu ukethikiririe kiugo giki ahonoke no mucoke njira-ini cio thingu we no gacangarara we na nikituga andu nona andu maciaga ni maginya macangarare tando he mundu ateithia utume muhonoku wa mwita ukothikiriria athikiriria ahonoka ni wandikagirwo iguru ni wo gucangarara aria matumaga andu moke njira-ini cia uthingu macangararaga koguo buruthi ni twari foundation ya njata wega ni tando wa ciuria aria mokaga haha moka mwe atiriri njata stiri ho utiri kindu ta kiu ithu turia kirikaniro kieru aya rudira twanjerie maundu maya ni atia baruthi mundu agicangarare ringi ni atia we mwenyewe muturiro waku ungikorwo cokete na thi ucangarare ringi ungicaina atia andu mwana wa caina njira ya mbere ya gucokia njata yaku akone njikire nduma to tuona ngai ndatunyamaga mundu keheo the gift of God they irrevocable they are without repentance ngai akuhe hunjia aha baruthi ndiro nyitha muno ngai akuhe thiomi ona coka na thutha no urithiomaga no ntore dauga ntore dauga uguo ti mundu othe wathioma wina ngai ngijokere ringi baruthi ndauga atiriri aiko ni uthiomaga ona tharie hoi no guthioma rucini ka Samson atamwira kwa mundu muka rucini akea ngeti akiora nacio na umete gwithahia na akiora na ngeti ngai angikuhe thiomi ni utigagirwo na nikituga atiriri ti thiomi ciothe tando mundu ni aria abati gukuhahura tando ni aria in fact akenjaria uto niguo kuri andu ria moe tuona korwo twaritie na thimi go kahinda niwe thiomi korwo ni urathio kahingiza ongeria na thiomi cia gutaurwo thiomi ni korwo thiomi cia mahoya na thiomi cia gutaurwo thiomi cia mahoya citauragwo icio ni cia kwiyaka no ni kuri thiomi baruthi waria no nginya ndaure thiomi cia gutaurwo ri aiko baruthi ni uranjukire ira ndagika cia mbere ithatu wamba kuyuga na ni ndiracukire ke masira cia mbere wamba kuyuga utanamba kuheana ndumiriri wamba kuyuga aria mari na thiomi ni mugwitikira oguo wamba kuyuga na nikio ndu ngiremetiga kori na thiomi cia gutaurwo ndukeyuge ira ni ndirari handu ndirakundire kamwe ukeyuga haruthire ni atiriri mundu ria tando ni kori na thiomi ona ngicoka atigane na uria arekaga eke maundu moru no aria aragia no ti thiomi cina impact icio ni cio thiomi ri andu marari kanitha-ini ati roho rwa ni muracukana icio ni thiomi ciaru thiomi cibati kwaria tukaheo maundu mahithe tukorwo ngai aratwara makanitha maingi ni nyonaga especially nginya mwaka mweru ri ukirugwo mwaka mweru ri thiomi ithiomagwo na gwagia na interpreters moige uria ngai arenda na mwaka ucio thiomi icio no wekorwo we wina kihoki una toro uguo kenjokea ungiheo kuiguaga thiomi ona watharia no wiguaga thiomi ono ngiheo keho gia kuiguaga thiomi yes utharia no uriguaga thiomi akenyume hau o ungikorwo ni urathaga ono tharie no urathaga we tando keheo gitutunyana gukire kana atiriri getire na impact getire na that anointing no me hebo ndoge wanathi handu makoruta urathi gukeru kuigwa ginya muiguire gunyerere kuigwa ginyama kuigwa gunyerere makuru yani uri the presence of God ru hebo ndo ario no handare ko mutire impact mutire change tando lume keheo giki na ndio mariko mugita tiriri hinde mwathani agoka kuri andu makeragwa tiriri inyuĩ nĩ mwarathaga mwarigaga cia manodi muoi matire no marathagia nani matire no maratha uru arathama arakwira ma no rodi ko na nera thama na ndana kuhenia arakwira ni ukona wira next week no kona arakwira muthuru waku ena waithira na ena waithira na rari maheni no kirodi koi tando no korwo na keheo gia kuratha no ndurugamite na ngai tando keheo gititunyanago keheo kiu no ikare na kio no ta Samson akire charismatic kare na maguta no ndena character so he mundu na gift no ndena character he tofauti borothi niga ndari hani ga matiga twanirwo ndugecirie to ndera thate njata yako no iracagarara no korwo kiratha no njata yati ugire ndumatane mwaki wa roho no wathirire we uraraga na experience ile ne akorwo ni urahuthira tando menye no urona cioneki umenye cioneki cionago ni mundu monoku tu ona tai muhonoku kafarao kataro ta kiroto na Herode na makaroto iroto na igakinyanira na ti honoku so mundu tai muhonoku no kire kiroto na ikone kiama
na mundu muhonoku no eke atia so na kugo mundu ura tairo to keheo ku tando na kiori ni ta handu na muturiro we hori taru andu ago farothi no nyito ega muno mundu mugo ngihonoka atuka munabii munene muno ngire nao mogete makahonoka marahothirwo ni Ngai muno ono ngigiciria ni Ngai biu na ni ago no mahonoka magatukurwa na bia kwa Ngai so no ega tutiga higicwo mundu akorwo tu areka uria arenda na akaratha ugicira Ngai ho yani kitugaga nduka base kiroho giaku no nabii o base na kiwo tando base no nabii nuri higicwo tando mundu rere nikituga fothi atiri ndufati kuga mundu mothe ureka ni maria tu Ngai akorageria tutikaga mundu maria tu Ngai atorageria tuka mundu maria Ngai atoreria na tukama base na kiwo tiugite atia ni tufati gwika uguo na hau ni wandu marahigicwo njata ciendu ugathi ugathoma guoko na tawro mundu ne arathaga uthoma guoko authoma guoko agakuhe ndowi ukathie gubuotwo ni maroho to no tikerie guthoma guoko ugathi frothi ukigirwo guoko na mujukirima ti mundu wothe tando ne aratha fati ukuigira guoko hothi no igirwo moko tha icio thine wanjie gukombaga na niguo kuigirirwo na mundu kanjie gukombaga kana ikiri spirit yothe yothe kinya maheni ko mundu cio age maheni na ti kwenda ni maheni wagia ti mundu ari mwega no ni ambirie maheni niguo kuigirirwo niguo spirit matonganie na njoroge kimwigira guoko na tano njoroge no maheni njoroge no marakara ego kunyuithia marakara so menye moko mahuthika go transfer no ega kumenya katiriri niki kiura mukira kwa mundu ucio ndugetikire ndugatengerere kuigirwo moko ni mundu othe weganwo tano maingi muno na no wega borothi tone na ni hoyagira andu no ne twendete mundu kuhoera mundu atiru wone no wigirwo tu guoko guo wahoerwo tu wathioma atu wahoerwo tu wagwa undu wa mbere kiuria ungikwa wina kiheo kia uini ri utharie no watiga kuina hiai ko ta maiguete nginya guko borothi ko tonaga mundu nginya mori wa kenyua borothi ndirona mundu mori wa Kenya akeina na na thauti pio na ni muri upio by the way kinya koja digo wako gwa riu uka kui no ni koja nginya mundu tainaga ari one nainaga by the way akakia gaba gutubuka ni kia uini kwani mundu tainaga ari yo ni uguo ndege thauti ndenje kuina nikitige atiriri koguo borothi ko tonete ugikorwo mundu uyu ari muini katwarie ma tutionete ini anane bari na nyimbo cia kanitha magasoma tiga ukisina magasina cia dasi na makaina by the way ona toro gwanto na ndu maina cia dasi makaina cia kanitha yes koguo kuga ni uraina ungitigana na maundu ma Ngai no kuina kwaje no ina na nyimbo rigo na ire nai kekaga na nyimbo iria risiko na impact skona no kiho gitio to kirio to ne matondo ukugwa wa gospel a compose wega athi secular compose ningi wega karigu hau karigu ko nditigo karigu ai ciugo ciwari ona cio uyo mwana uyu ni hendo maina ukigwa karigu ciugo icio mararutire ukigwa icio ni cifati kuinu hiko na mundu mane mwete no karigu ma mwathani niki kaya kirio Ngai tukiuge ati undu wa mbere borothi undu wa mbere angiko njate yaku ndira saina kuri na tuona borothi ndusainaga Kenya tu nginya Uganda nginya Nigeria the othe ufati gweka atia kindu kia mbere gitumaga njate ya mundu isaine ringi ni mahoya prayer mahoya so jitikire tuthomera basi no thini wa Luka 9 tuendie wadika ni mundu njira atiriri kuma moyana na mundu fulani ri akigwa kiana kaugutaga kuhoya kikane so ni problem ya solve tondu hihi tumathia turia twaguthina twatia guguthenia na hau niho ningi meciria make atigire gwiciria borothi mundu kana weke maundu ma mongi mothe mundu tari muhoi kiheo gake no gigukomererio mundu tari muhoi mwaki wake wa roho njata yake utheri wake no uricoka thi muhoi mahoya kile momainanagia ngoma mahoya wakerie baba waku mahoya makina hinya mithingi yothe ya ngoma ya uchawi meri yothe ya nario mundu muthe urarekererio wahoya ukimadivertaga makora uikoro tari muhoi tathombe mariko muruga thini Luka 9:28 we tukanetikire mundu gokunywa mahoya kwetu ngigia ndugu na mundu atume uthire mahoya mweftere ihenya ndugu ya mundu ni mundu ratuma mahoya macoke that's it tando mu Kristiano tari muhoi by the way kwa kuhoya ni wehia prayerlessness is sin sio wehia wae atoditi mithenya ta inana thutha wa Jesu kwario horo uyu niguo ni athire na Petro na Johana na Jakubu akiambata nao kirima iguru makahoya mathie kuhoya arafu
ruhau neho na riria hoyaga muhanire wa uthio wake ukigaruruka na cio nguo ciake ikieruha igikenga otaruhe kogo niria kenga ni hindi ya hoya kogo nenda gukenga hoya. It's simple. That's the thing. Mane ko mugaga muno mathie kirima-ini kuhoya hindi ria hoyaga nguo ciake nginya uthio wake ukenje gukenga. So njira imwe ya gukenga ni kuhoya na sister ndokana no gekoya na fundi tugetiriri no hoyo giguo gitu hoya ono geitagwo ndi na mbere ona no werume hoya werume hoya ona weruma ona kero turune kahaso thina nere macungaga fundi gikoni racunga ri akiro kumenya cunga wikarite thĩ kana kiria ndombe withambe maitho. Oh good. Hini withambe maitho wetu ni kenda cio tukwate wenda kuhoya umite to ndwithambe maitho ko gukiga kuhoya fundi no gucunga atondu ngikira thaa kenda ohe wikarie gitanda no gucunga na ti ngoma no waga kuhuthira ugi withambe maitho ukirauma gitanda ukira kuhoya withambe maitho thiete boru amenya andu agimenda atia getha kiriki uguo torore ndugakoo wate momentum ya kwenda toro withambe maitho hoya kaho kwanje macio maingiraga na ninyona mahoya macio nginya ma rucini maya wastrago uguo macoka na ihenya alafu no mahoya macio ma rucini makoma mega niriri ndutukanirwo ndurakarĩtio afu sacrifice yo riu kwete ni igongona so mahoya ma rucini me hinya muno tondu tha mugwanja nikio wonaga andu aingi me uthayo kuhoya macio ma rucini na nikio na ngoma nyingi cimatakaga rucini. So kindo kia mbere ni mahoya na ndikona kurikira hau muno faruto ntoyoka topic ya mahoya wiki kando so no unyite asainire niki akengire niki ne yahoya assistant producer that got topic ya mahoya ne tuli meka voha ayo koja ni ona ni yo muno to meka voha tondu na ne toyete na last time na ngena mundu ngakena muno igwa ne tuli ali horo wa mahoya na hau ne tukari nginya mundu ahoyaga atia yes na mahoya mithemba ya mahoya yes mithemba ya mahoya ni mahoya magao kinyari na ndecirie goka after topic ya deliverance does it ifuatane nigetha cingirane tondu na deliverance no kuhoya bu koja huo ndio hata mahoya maria ningi strong Jesus ko ondo mbere mahoya ondo wa keri roho mutheru wa Ngai anointing of the Holy Spirit kindu gia keri gitumaga na hani gondo nyito wega muno ni roho mutheru wa Ngai ndeme no kujure atiri ndeme muno kujure he muhujia urauga roho mutheru wa Ngai ithuothe tukiri roho ni njukite hau afrondi katutome haha thini wa Zakaria nyamuharu wa 6 Zakaria nyamuharu wa 6 4:6 yes Nundu ucio akinjira atiriri ino niyo ndumiriri ya Jehova kuri Zerubabeli na we kugo ti undu wa hinya kana uhoti no ni undu wa roho wakwa uguo niguo Jehova mwene hinya wothe ekuga so ni wega tunyitanire ha baruthi haya uguthuma thini wa Thimo 20 muharu wa 27 mariko mugite roho wa mundu ri ni tawa wa Ngai roho wa mundu ni tawa baruthi ndwakanaga utari maguta na mariko mugite roho mutheru wa Ngai thini wa Biblia ri arigithanitio na ki na maguta so na nikio roho wa Ngai mundu ahonokari athia thini wa roho wake tondu roho ni tawa na roho mutheru wa Ngai ri ni maguta koguo roho mutheru wa Ngai aingira thini wa roho wa mundu ri koguo ni tawa waingirwo ni maguta koguo kire roho wa mundu wathigio wikari wajagia gwakana na nikio mwaki wa roho wa Ngai wakanaga thini wa roho wa mundu koguo mundu wothe urenda gucangarara no renda gwakana ndagia kana tari maguta na roho wa Ngai ni maguta koguo no nginya ngira mwathani Jehova na roho wa Ngai roho wa Ngai ri nduyorio muthenya umwe niga tunyiti uguo witikia wahonokari wamukagira roho akaingira thini wa roho waku no kuma hau ri ririkana wina soul na wina spirit area mundu ahonoka foro tugire ndahonokaga soul ahonokaga spirit. You're born again in your spirit, your new creation in your spirit. Na roho wa Ngai ukaga kaingira thini wa spirit yaku tondu spirit ni tawa roho wa Ngai ni maguta na nikiro ndo kuma hauri nikoreri horo wa maguta muno tondu maguta mateithagia tawa gwakana roho waku nigetha wakane ni urabatara maguta roho wa Ngai aguteithagia gucangarara tondu he maundu tangika utari na roho. In fact no ngangane ginya koina utai na roho na nikio muthe kuna waini wa roho na kuna waini wa kio kawaida mundu waina na roho ndanganganaga faruthi ugiteithio ni roho thimba meru atiriri tundu wa hinya waku ni roho uteithia tondu roho wake ni maguta. In fact ukithiri hau chapter number 4 ambite konio tawa na konio muti
na gicoka kionio maguta tando maguta ni mateithagia mundu ni kuri maguta ma Ngai magucaina mangi kugwira barothi na nikio Biblia kuna maguta maingi muno ino fu mama ndiko mugite gona me mama ndiko mugite kuna oil of gladness oil of joy mangi kugwira ni uguo wajege ukena na nikio muthe mundu ina maguta ma Ngai ungimora uguo acainaga ndung'ang'anaga gutungata na maguta ma Ngai eri ria weteirwo Ngai akohe maguta eri-ini iria na nikio mundu Daudi gwire tiriri uitagiriria mutu wako maguta gikombe giako ni kiembeba-ini gikombe gitiembebanaga gutari maguta mokaga mbere gikombe kiembebana meaning ni kuri we mbeba nu wonekanaga maguta moka tondu maguta muguteithagia gucaina ungikondo wothe utateithĩtio ni roho ndugicaina tondu roho niguo guteithagia gucaina na riu thina ukaga atiri baruthi ndahonokire ndina roho ni ndakinyire hau ngeciria no wariki roho no nginya tige tu guikara thini wa roho waku a control meciria maku na mwiri waku na nikio tuyuragia roho ohingo koyuro roho niki ni agakoyura in your soul na nginya mwiri waku kanye gutungata ni ufataraga ara faruthi kegwetio ndu kwi dimension igire cia roho there is a Holy Spirit in you wamukagira wahonoka and the Holy Spirit upon you yokaga ni tando gutungata koguo you can have the Holy Spirit in you tando wahonoka but you don't have the Holy Spirit upon you ni tando gutungata hindi wahoyo wiyurio na roho wa Ngai yokaga iguru akauma na thiini tu agoka iguru riaku agaguteithia gutungata agakuhaka maguta thini wa iri irabatara agakuhaka maguta thini wa iri ya biashara agakuhaka maguta thini wa wini akoka maguta iri irabatara so akorwo ndari thiini iguru riaku thiini ni tando wi muhonoku no iguru ni getha utungate nikio tumubatara iguru umuthi furutire kagwire toto na ibada miracle service not this one is when I say again hinde to hoyaga ngigwa tuhinya wa Ngai waharukira ri ndaigwa ngikoma haria mbere ngirimo ni gukira ngiguma makora marituhire na makoma marituhire pio ni ndiratongoria mahoya no ndajie gutongoria ngomete riu haria mbere ngigwa tuhinya wa Ngai ini ndathikiria rira ngigwa ni rituhire ngirigwa kari ki guku kuharire toto kona miracle service tutie tokona miracle service teyo ni ndanyitire maika ndora mari kono makwe ndanyitire maiki oguo ngigwa hinya ni mwingi muno brother oyo ni baha ri ngithiko munyitirira oguo maguta mau mugwirire ndangehota gukira hau ngite mara magwirire ribari akiuga na kanitha ringi atiri ribari mugwirire kenje kuhora no kina atiri ahora makegwirigwa kana he roho ku so in fact kanitha nyuma baruthi tokomire ku hinya wa Ngai waharukire mutihota gukira niki tondu ku hindi maguta ma Ngai maharukaga makamuteithia gwika maundu tangehotire gwika ku hindi baruthi ngoro mahare kigongona-ini umenye kanca no nginya ngithii tondu nirigwo hinya ucio wakonania no ku hindi ngigwa ni maneno akihoera andu no kai gutire kiria gutire kindu gitari ndurenda kuga no hatiri ndurenda kuga hatiri so he hindi ucio Ngai akuhe roho wake maguta macio mara kuharukira maguta macio matumago saine roho wa Ngai akuyuririra ndanda no uri saina kane makoroge no uri saina neta ndo aki roho wa Ngai so kindu kingi gakire gituma tu saine ni roho mutheru wa Ngai ni roho mutheru wa Ngai no ucio no ndo wa bata muno undu wa gatatu baruthi undu wa gatatu no bata muno utomugo saine ni kumenya Kristo knowledge of Jesus Christ kumenya Kristo gutuma gocaine ririkana we niki ni njata the more amumenya the more saina haya we urandika ha thini wa Korintho wa keri inya muharu ithathatu Akorintho wa keri inya muharu ithatu fruit tumera hau kemarite ha Korintho wa keri yes inya muharu ithathatu ndari kinya ndaigua to kwayura hinya wa Ngai baruthi ndaigua katuguthiomera guku tondu Ngai uria woigire utheri ni wari ndumaini niwe watumire utheri wake wari ngoro-ini citu niguo tuheo utheri na kumenyithagia andu riri wa Ngai ucio wonekaga uthiu-ini wa Kristo koguo kona utheri ucio utume tumana kumugite ithu wenyewe tusainaga riri ucio sainaga utheru wa Kristo sainaga thini wa ngoro citu so the more wamenya Kristo the more sainaga the more amumenya the more sainaga tondu we ni utheri the more amumenya the more theri we ni njata the more theri nake ni gucaina so ungikohe na mundu mwana urenda gucaina mumenya makiria the more mumenya makiria kuisha ti ona tiga kwenda kumenya andu makiria abo mwenyewe makiria tondu wa mumenya ni wimenyaga
ndikana mugore ndauga njira ya kwimenya ni kumenya Kristo tando uria we ari niguo we uri wa mumenya uko nduma na hinya kumenya niwe hinya wakwa niwe njira no uteithio wakwa ungikaga urecokaga ukuriyo ona kiro ko heindo ciothe no honio waku ona ungikaga hinya ucio dazi we niwe mwene hinya uguo ugaga ukuriwe ndugathi kwa mundu mugo uri hokaga we tando we niwe ki so kogo njirenge ya gucaina ni kumumenya to nduririnagio thimo ni tukona go borothi ni gucuthio mundu mara turagerera ukona bariragira ukona kagwo na Kristo ukamwona mundu ucio ngi no ndu na Kristo so iyo ni njirenge njire cio ngi wa bata na hani hogo da mundu othe rathikiriria they are prophetic declarations we mwenyewe no usangarare kuringana na miario uri uraruta miario yaku ya una fio ngimiaria miario uri uraria no tumo usangarare kana wikire nduma we sivyo toragia na ugo tazoma Youth 22 mwaru wa 28 Youth 22 yes 22 mwaru wa 28 regatiri uria watua wikwo niguo rika uria watua wikwo niguo rikagwo ati uria weka atia watua wikwo niguo kurikaga atia kurikagwo kogo no we na matua more go gwikwo we mwenyewe kogo we uria watua niguo kurikagwo kogo watua ni waka nyumba igakwo arafu naguo utheri ni ukara njira-ini ciaku kogo in fact ya githugu yugete tiri thou shalt also decree a thing and it shall be established unto thee and the right shall shine upon thy ways kogo nikire kira to motheri woke ri nikire wa decree wario ndo utheri ugoka oga shaina so kogo he shining yokaga through declarations so ekowaragia mwana wako ni egukua muthuri wako ndego kahwaini nyumba ino ndingirika ni ndumero ekira no ikororaria nie ne gucangarara nie ne gutherema marwa ma Canada ni ndamamukira wajegia gucaina nie ne nguhona that's it faru tawotari gau nie ne nguhona that's it wera ucio ni wakwa muthuri ndigo tunywo nie ne nguhika kwaja hau nie ne nguhika ni ngugia mahatha andu ni matunywo athuri ni sawa wakwa ndingitu ona tigo uguo nie ne ngwaka mugunda ni ngugura mugunda kiri uragweta ni wategia gucaina we uyu ndingivutwo kwaja ni ngona promotion ni ngwa barario na niko hena mpira athikiriria ni nguhitoka githurano ni ngucaguru so koguo no na koguo we mwenyewe no utume ucangarare kana we mwenyewe wikire nduma kuringana uri uraria so ni kuri andu mekiraga nduma na miario na hanu wega tuge atiriri na ni kuri andu mekiraga nduma andu uri angi na miario makohaga na miario na ndio mento hau ni twasiumaga baruti kuwa tondu muhonoku ndi ndume ngingora no mena uhingure murango handu wandeithirie muno na ngicenjia muhoere yes ndikuthikiriria muno ukihoya aya it is very much important because we also learn from others yes so zari uguthikiriria muhunjia kihoya ri no ri hoyaga ri ni hena tofauti nene muno yes na tondu we ni uramenya ni uria kuhoyagwo ri wambagia kulan ruriri nimegugwikiria ni sawa na ringi ona ndumenye ndukanje akihoya that's it ona kana nduwe kanja mwathani mieri othe mugaru iguri biashara ya kwenda kanja that is it but he mutumia makagia thini wa Biblia mwathani timuthi mutumia wa musinemu ndage ya mwana agiakira Elisha nyumba kwa ari nyumba iguru kimwakira ukage hau na ni ona ka muthuri kenda kona twakinya iguru mutumia muthuri wake no ore umira na idea no ti muthuri ni mutumia te imagine mutumia kurua kwirite ati ni ndionire pastor Keva si tumwakire guko gwitu baruthi katoria mawe no go no mana idea yo no nginya koro muthuri o ne trustete mutumia wake tande muthuri no sekera ha mwakire toko ihe ka undu kira mureho hakuhi nige ona ne kuri why him ba ucagura nginiki ini twika mwino undu no me kwenda Bible ne kirete muno mutumia wa Elisha muno no me ndiaritie ne kirete kogo mutumia ne kerehire fujo no ne trustete mutumia wake kogo ona mwino gwende kiri atia na ne kiyo gwacokira ukirathu na ngigia mwana ru hari hamba kegene haha ne hindi ya mwana uyu akuire mutumia ndafangire mathiko make
ndabangire mathiko ma mwana asa ona nderire muthuri wake oire mwana uria akimut nyumba iria athondekire ndungata ya Ngai agithie kimuingiria nyumba-ini iyo akimwigira gitanda-ini kia ndungata ya Ngai agicoka ona ndathire kora muthuri ndandikira ndigiri ndenda guthie kora mundu wake muthuri kimuria kariki kaida katika rogoma ka mweri amura ati sadi wathi kumuona niki ni atumia aria mathia midweeks wathi kumuona niki kimurasa akiurire ati na thina guthie kumuona athie ni ukui hindi athie akumukora kore karimeri irisha muonokite gitumage hazita murie ndikikarathi na mbere kimurasa murie kana mwana ni mwega muthuri ni mwega kiri mwana ni mwega no muthuri no mwega te imagine ko ne atumia ingi mwana agethire gubanga mathiko na kumaka yes no auga mwana ni mwega mwana ndakuite na hindi ni mukuo mwana ni mwega na hindi ni mukuo in fact yoki witswera auga I'm inside the covenant. That's the Hebrew meaning. Wo David wa kirikano gya thayo modu no mekwagira. That's the Hebrew meaning of that word. Uga David wa kirikano gya thayo modu mekwagira. Na hindi o mwana mutiga gitanda-ini akuite mwana wake ama muonete riri kaida kanene muno turi ugitere wira kaida kanene ucoke uthire turi ugitere muthuri kaida kanene ucoke wiyuo ni yo sister kana yo kazi korwo no mbana korwo nake urigo kariki Ngai ka utanajigua handu ha kwaria mugaro kathi kuga ni ndiramenya mwathani ndi makeria muhotani muthuri wakwa no wakwa mwathani muthuri wakwa ndangeiwo muthuri wakwa tuguthi na mbere ekwaga thayo ekuri tigatogwo coke akwire ndukarire ndarota kiroto ndengeretio njokete ona hakire kumwario ngeria thitima itinire gitinga-ini oya nginyagia tonde kiroto ko ni gitengerete na arorera mutengeri ule menake yes abidi coke gwaku na riko Ngai ambararia na fi haha amiturire yao urera thira maundu mega areria biashara yo ndorerie nduka yo waje gucangarara ndori nginya ukogwo ni tiri wa guko US ni kunjitikira tiri wa Saudi ndo kondega aje kwira thira ono kono werirwo te ndugwatherema aje kwaria maundu mugaro wonere guthina mbere ndugetikire point yo ina fata muno ai point yo ai yacoke tukare na mahoya ino ni muthi farothi njukiraga hindi mwana wakwa ararwarite and na magofu ni mwana akorora ndi mwekaga umuntu ndiamunyitie mwana negera mwana ucio ndia bedroom itu gahinga atuko ndikena mwana ndia muire mwana ucio ndethire muigira gitanda ndiraria na thio mishalala bushi babalanda ndethire mukomera ria mbere ndamura amukira honio ndirathi rukaringira kirigo ndamukomera ria kirigo mukira honio maita maigana ndia mugwanja ndia mwirire mamwothio muheirio uri murathirira hau. That's the thing. Ndemuri otu murimo one toko igata giki nikira ko tukuregana kio ndiamukwimira ndekire tore rizekire ati kana kare na irwo hatura thomari athira geka komera maita matatu aya baibu mande kumugite ga thimura methimura mugwanja ogwo baide no kona rahonire ogwo tu mairi ogwo githuri ogwo ria mbere ndiathi ukathio kahugeragira thia mukomera keri ogwo egatatu mamu ara makiri muno ndimurite ucio mwana muhe matunda araria wathirira hau ni manyuo yo ria turikaga that's it ogwo gwekirwo kuthie tofauti ya hindi na tha ici iko ndiraririe kuhoto kwa mwana uyu katero kora katero uri mbeca thibitari urigwo niki wambie kuhura thimu riu ri ni guko mwana arwarire yo na kuringana uri hana ri thio athugikinya kinya thibitari hati hega agikinya ukiugire ndegukinya nditithona to ngikinya na we ni wagwo ni kwaria muoyo furu tumere we tiga gwitikira njata yaku ikorwo na nduma mererie sangarare no warerie njata yo sangarare na hemo I declare American soil will accept raba ko shiba is done niko higo guo nani korwo niko tona ndo hamaje ko ndiko guo Saudi no Saudi Arabia no kunjitikira ndigo kwira Saudi Arabia na me and my two daughters will shine ugo guo rege turenda guo ru farodi turenda tigo ko ria tinga guni ukire muno igwe my cerebral palsy son will walk by the power of God that's it no uguaria ne gucaina mwana ucio uguaria ne gucaina rucio nicio cigo ire turenda andu maragie ndukari kuhoto tari ha mundu ta bithi hacia na irio muci tukarie kuhoto ta uga ni guthoma kanita tho military uga ni uthoma na tigo ona Ngai agigatumana ona Ngai agikereria mundu Ngai agigatura no na mbeca icio ajia kuyareria miari uriraria ni tumagocaine no sangarare tando iyo ina hinya ungithwa Biblia yothe gutiri mundu waragia ino menya uri ari na thina muno we Musa
tendo hindi rio nego tuma era Ngai atia ni ndondo iraga ndihotaga kwaria yani Ngai ndamenyaga kimwita ni atondo iraga Ando ndio no amwita na ndio uria wagwita ni tondu iraga Tazi ndio kwira atiriri thie hana yes ni condition yaku yes no niwe wagutuma kugo ndiete ndaramenya agutuma akimenyaga nini ko ande kwigocithia nawe hana oguo ego ndionete ona no magire ya Joel Austin mo yes we na ungimurumire ona Twitter turiandikaga ri yes aragi horo wa riri kiroto kiria giukaga Ngai agigukani undu no akageria ka method fulani ka kiroto no we kono cio ti Ngai yes tondu we ureci yugu reka ni right yes ukono cio ti Ngai niko guo da compare na hau ria Ngai agikwira thie kuna kana ikondo fulani kana urabatara tu kwaria ciugo yes ndara menya murimu ni utwaragwo thibitari no kahona ni aramenya no ni wewe na hinya we mwenyewe wa kwaria honi na utige guthie thibitari tondu riri korwo ndarehete undu tocio thibitari cigitura cihoire tari we ngiraruria mwana thibitari atiri he mutumia torohoya nake haha kuma UK na toko ni aturorera haha tukihoya nake kijertiri heindo iraji guku maguru tukihoya nake ri ngigwa ruhuo ro huruta guku tukihoya ngigwa he ruhuo rwaji guka thini wakwa ngimura mama nona nyumba yaku ndaigwa yaje kuira ruhuho ni ndigure njikirite guthigure ruhuho rwaje kuhurutana hari ende ndigure ruhuho rwaje guka ngimwe hena ruhuho rwaje kugira kundu ku na rwaje kuhata indo ku na ginya undu ucio kindu ku kirathi thino maguru ndukigwa ringi tukirikia muhunjia rukire athire kuigwa ruhuho rukihurutana nyumba ni ndigure ruhuho kathi kurutana ngimwe thikiriria umenya no nyitwega ni ruhuho ndaigwa no kindiranjira from there ni ndigwa ruhuho na ruhuho no ndangimura atiriri maguru macio na indo icio irathi undu ucio no wathira ino metukirikia uguo ndaigwa indo icio ringi ni ciramugita kahinda kanene muno so tando kiria wagweta kina hinya muno umuthi uyu na tugire kiria wagweta araika mwega magakinyaniria na ntuga kwedo makona araika matimahea wira kwina araika gume dormant makometeririo waria magathikiririo uria uraria magacaria kiria mekuoya hau araika atetiri thekioke Eritu kama president ya dimuno. Lepo dito musamani wa teti. Arika ateti. Magola ke barwa ke dimuno. Mugari ko verera nikiaria. Nikiruba gera. Batoko aria makona hatie kindu mangia hau magacoka matari kiria. So hera ikakuira na kwaria kiugo Ngai onekane ke maundu mega. So tu undu wakaigana. Undu wa nikana anga undu wa kana. Undu cio gatano. Yes. Kindu kingitumaga njate sagarare is a spiritual authority. Spiritual authority. Yes. Kwe maundu mangi mabataraga mundu na mamlaka akamareria magacenjia. Na nikio ngiro thini wa thufuria ria number 6:24-27 Ngai rete muthejeri Ngai he afati kurathima ciana cia Israeli akamera naguo thio Ngai uromwarira. So ne waragia ati mareri ono thio Ngai. Tando thio Ngai wa kwarira no nginyo giara. That's the thing. Uthio wa Ngai wa kwarira no nginyo giara. So no waragia kirathimo kiu ti mundu wothe ni muthejeri Ngai wa muritwo. So he ndio ngena maundu makunu magairie nduma muno wethe ndungata ya Ngai. Ndungata raria nama na roho na gwenda kugatio the ni hau no nginya tio the ko no tule waragerio tone twaigire waririo ni ndungata ya Ngai no gutiri undu cenjagia ari tugabarothi tiriri mundu ngirisi yake yes ngirisi ile ngeruta wira na pastor Ngaruya ni ndingeruta nayo ngirisi ile ndutwaga nayo ndari nayo na nikio ngirora murutaniro wa pastor Ngaruya ni tofauti no reni ngerutana tando o mundu na grace yake so komo no nginya kumya tiriri grace ile ndire connect nayo ni iriku that's one then ndore tiriri mundu uyu ri ni ndimwe ndikamuthikiriria ritare mwetu akirutana topic ya kuguita cumbe kigogona-ini no ngireka ndaheana ndi na uru na mundu no ngireka ndahutia arafu no ugate ni ngwenda guitirwo cumbe gwakwa na no hawaigwa no ndo mafundithio make ground yake hana atia so no nginya ngere kumenya mundu tiriri a salvation mundu yarutanaga atia because that's the basic salvation utanaga atia ndino mundu mada foundational mada kitu ni ofure Hebrews chapter number 6 arutanaga atia aragia tigore mundu mothingu arutanaga atia mundu manege domenya dimensions aragia tigore ho igore ho mundu nige domenya mundu nigo mutrust mundu no hata koya mbeca cia kwende munegere to frodi gitumi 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 tandu gimathina na ici ni hare mane anire mbeca
tando wathiro kioya mbeca ukenia na kigongona-ini kigongona kio waneanire ri gitiri na Ngai ndwathuthuririe na rĩu tũngĩmenya atĩa ndwathuthuririe ona tigo mũbarũthi na no na thamiria mũndũ tũmakare mũhenagia ũngĩkĩigua handũ wĩna kĩũria na rĩu ũrahũrĩra no ũkorwo nĩ arerorera arakĩngwetera arenda anga mũkonfirm ndamwaca ni ndakwĩra thiĩ kũna na kũna na kũna yes ona ngĩ ndimoĩ no ndĩramũgweteire yes ambia kũnjĩra na ndakĩrĩ kwa ndirakũgwetera tondũ ndirakũkonfirmĩra ngwĩrete kwa ande mũru wethie kũu ndakwĩra rĩu koguo andũ mena mathĩna na mathĩna marĩa mena mo rĩ nĩ kwaga kwetha confirm ona Ngai agĩkwĩraga ũrabatara kũhoya rĩu thĩna tũtihoyaga no nĩwenda Ngai agũconfirmĩre ndangĩkumĩrĩra oke akwĩre tigana na ng'ania kana arabarũthi yuga atĩrĩrĩ mũnabii wothe apostle wothe archbishop wothe kana bishop wothe urakwĩra wĩke ũndũ ũkĩrũkanĩte na maandĩko ũra gũtirĩ ũnabii ũngĩ wa hitho-inĩ ũbatiĩ kũrutwo ũtarĩ kiugo-inĩ gũtirĩ na njokere rĩngĩ ndibatiĩ kuoya na barũthi njuge ndũ ũmwe ndũbatiĩ kuoya kĩroto warotire base for rĩu inyuothe mũrĩ nyuagĩra ngirathi-inĩ ĩrĩkũ tondũ nĩ roho waririe don't idolize ngirathi tondũ ti ngirathi ĩringaga kĩama in fact bro tukona Miracle Wednesday ngira ndutira njĩra atĩrĩrĩ ndũkamenyeria atĩ andũ no nginya atĩ umĩra harĩa mahoyagĩre ona no njĩra maikarĩte kũndũ kũrĩa in fact ona ira andũ arĩa ndĩrahoyagĩra ndĩramakora kũu marĩ ngĩya connect hoera mũndũ ũrĩa tondũ andũ aingĩ mahĩngĩcĩtwo hau ũkaneo gabasi kamwe kau kahĩngĩcwo nako but ũguo ti kuga ũtirĩ na ndungata cia Ngai aca Ngai nĩ atigĩirie Ngai nĩ atigĩirie no gatuga hau no twĩ thĩna mũingĩ mũno ndungata ithuĩ na no kuga ũbarũthi tondũ rĩu ndika ntare tukao twĩ maitho makĩrĩa ndungata ĩmwe mangĩonekana kamahĩtia matũhũragwo ithuĩ inyuothe atĩ na nabia na magĩtu ũguo makĩratha na magĩtũhunjĩria niĩ nĩkĩo mũndũ ũngĩandĩka Facebook nĩkĩo itathiaga kanitha niĩ ngajustify kĩo nĩkĩo kanitha niĩ no mũndũ ũmwe tu wanyitĩka no ngĩona handũ kwĩna mũndũ caitani endagĩrĩrie kũhũra hena andũ ama ndakũria ndũngĩona mbeca ya maheni ya 2,000 tondũ gũtirĩ ama so ngĩona handũ hena fake hena original so no wega tumenye maũndũ maya mothe na gwĩka atĩ na gũtuithĩria maũndũ mangĩ tumenye nĩ ũrabatara ndungata ya Ngai ĩngĩarĩria mũtũrĩre waku mũndũ ũngĩarĩria hĩndĩ ĩyo ũtaracangarara na wanjie gũcangarara nĩ ũramũbatara na nĩ wa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku mũno ũndũ ũcio nĩ wa bata bũrũthi tũgĩthiĩ tũrĩkĩrĩirie na handũ hega mũno rĩ no ũyũ nĩ wega mũndũ wothe ũrathikĩrĩria nyito wega mũno rĩ kũrũgama na ũthingu ũthingu nĩ ũtũmaga ũcangarare come what may no me no kĩhoe no ũkorwo ndũkĩna ũthingu njĩra ciaku rĩ ona wahoya njĩra ciaku itiratũ ona ngwĩciria ũndũ ngerĩtio ũhoro wĩgiĩ mahoya ma mũndũ mũthingu ĩni ũguo nĩ wega ũhoe wĩ mũthingu bũrũthi no tũkũrĩkagia ta thomera thimũ 4 mũhari 18 thimũ 4 18 thimũ 4 18 thimũ 4 18 18 mĩthiĩre ya andũ arĩa thingu ĩhana ta ũtheri wa gũgĩkĩa ũrĩa ũthiaga ũgĩthererũkaga nginya mũthenya barigici that's it mĩthiĩre andũ arĩa thingu ĩthiaga ĩcangararĩte ũguo ti andũ othe andũ arĩa thingu so koguo no korwo ningĩ nĩ ũrahoya no ndũrĩ mũthingu rĩu ndũngĩcangarara no ũcangarare angĩkorwo wĩna ũthingu ona no wĩte ndungata ĩkũhoe rĩ no we nĩwe thĩna he andũ rabatara haha hau nĩ ũngĩacokera niĩ hoirwo mĩaka 10 ona tigo ndaitĩrĩirio maguta ona kĩahũthĩra kĩrĩa kĩhũthagĩrwo niĩ nĩ ndutĩte nginya igongona niĩ ona kĩgongona he mũrahũrĩire mũhunjia nĩ atĩ itekĩte rĩu ndanaruta magongona ndanahoerwo ndanahinga ndanathiĩ nginya kũragwo tanakũ ndindeka atĩ thikĩrĩria nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ no wĩke maũndũ macio mothe no nĩ ũrũgamĩte na ũthingu njĩra cia mũndũ mũthingu na mũhunjia ndangĩhota kũmenya kana nĩ ũrũgamĩte na ũthingu mũhunjia atĩ ngweteire njĩre ngwendaga onio nĩgetha ndĩ ona Jesũ atakĩrĩ kuuna Jesũ ndarire na maũndũ macio he maũndũ arabu nĩ wega tũtige kũnogia roho tũtige kũnogia roho githĩ we ndũĩ githĩ ndũĩ harĩa we wĩkaga atĩ ndũthondeke hau simple atĩ mũhunjia ndangĩonio okay to nginya onio
tondu he mundu ko etereire ati onio ndi mwaga ni ngutiga atigo guo reke nyone kana ni akonio haria ndirari hwai guo ni ndi gutiga no onio ni ngutiga salvation honokio no waku we mwenyewe we no uramenya nie tando wahingura murango wahe Satan kanya mama no egwikira nduma njata yaku so njira cia ndore thingu ando cio no macagararaga we ni we determinant so ndo geterete farodhi ationio kana ationio haha we ni ati danonio danero ne ndire kirio asa to ginyero ona Elisha ne ugire Ngai ni amuhithite Ngai no ne hitha mundu na akakwaria no we mwenyewe ndungihitha no rigua na kai hani handu bana no ndire kire ha no hareka ati ha no harahinyiriria undu ngi cio gifarodhi utuma mundu acaine na sagarare kiugo kia Ngai kiugo kia Ngai kiugo kia Ngai kiugo kia Ngai ni gitumaga tunona ndo mehamara tuthikirie uguo megwicaina tuthomere farodhi ya mwiso ya kiugo kituthoke tutigitie undu mwetu Psalms 119 and verse 130 Psalms 119 yes and verse 130 ndio me wali gota ina tu verse tuingia tia 119 verse 130 yes ino ina verse nyingi tuko to 176 kwa tuingi muno 130 ciugo ciaku ciataurwo ni irehaga utheri ni ciuhigagia andu aria matari ogi ate cokeragia hau ciugo ciaku ciataurwo cireha ki irehaga utheri wareherwo utheri ni kiwikaga cigakuheinaga sukogo kire hago utheri ni getho caine ni kiugo cietao kondo ega guthikiri hindi kiugo kirahunjio tondu hindi urataurwo kiugo wa mukagira utheri handu harare na nduma igathira handu njete yakwire kiritwo nduma igathira niki tondu wa mukira utheri kuma gwe kiugo giataurwo gikuheaga utheri ndu wathi handu bũrũri gikahunjio kiugo na ni ma hau habathi uguo ukona no wagia na utheri handu fulani ndwe na utheri koguo ndumera ri hau ni efuta tondu kiugo kiu ni giataurwo koguo kiugo giataurwo ri kirehaga utheri koguo ni wega ukorwo handu kiugo kirataurwo na gutiri kindu kiega ta mundu wendete kiugo gutiri kindu kiega ta mundu kauga time kuga dust ciothe kana hingo ciothe kona kora hunjio nginya handu haha ni ngore guthikiria kiugo kiu to no ko wina bara kiugo kiu gikuumiriria no ko kuigwete kuyuraga kiugo kiu umene gya kuhe hinya umene kumbe ndona ta guthira ndiguthira tondu kiugo kiu hai handu gya ukinyukithia na wathi handu tondu kiugo kiu kina hinya na kina hoti na rikoro ngai ambararia andu mekwenda kiugo nikugira mbere ndio mwana thoma kiugo ni ndio ora tuthikiria ha niri uthoma kiugo rimwe andu matithoma kiugo farodhi atoma matina timo betaga mathomerwo ni wewe uko na kiugo withomere utanathomera uthomere alafu ino mia farodhi ni ndafundithio gifundithio theologyerirwo mwakufati kurekia bible maita maigana maita matio mwaka ofati kuthomete bible maita maigana mana yothe ndafundithio within 90 days kuma kurekia bible no menye riu ri ithuĩ tuhũthagĩra twova yuzaga mathaa maitũ ndino aja magaitũ manana matũmwe nĩ gwaku mathaa manana ũhũmũke manana na ũhe Ngai manana rĩu ithuĩ ũrakorwo waruta mathaa 14 kana ona ũkaruta nguĩ 20 ũguo ndũnahũmũka ndũnahe Ngai make maku nĩ ũkĩririe na ndũrĩ kĩndũ ujire nginya Ngai na ndũrĩ kĩndũ farodhi thaa ici matire haha ni igana marekitie bible guthoma ni igana na kumuhonoke na miaka 10 miaka 5 na nduru harikia bible farodhi thaa ici we ona ugikuria nĩ novo cigana uthomete kinovo kigana uguo tiga uguo oromagira series cia movie na ndusarairwo nginya akuũrie nĩkĩ matararirie wengi matuigire ta ngiria rika etagwo ũngĩmoria moe kĩte uria rigore ndagwo gĩtagĩrirwo ma atigĩte Ngai chapter kĩrĩa season 9 tiga etagwo ndingĩmariga wega but nĩ etagĩrirwo mũno ndĩroima nĩ ngũgĩrĩte kenyinũke gukire ndo thais mate marekia bible tigo uguo o mati marekia New Testament river road New Testament marekia mathia guthoma John magatura John magatura matirikagia John ati nĩ njakaga mũno kana ngakora rucio ni wariganirwo urathomete ugacoka thutha
urikagia mafuatia na ina maratari maigo kira Bible no karikia no kamisha Bible gabi gushuka ugoga kwira ugo by the way mekaga kwende acukire so da hora farothi andu maratuthikiria Grace ya guthoma Bible amukire ino me farothi nino nyeje go study kindu tha ici okore kindu kiu wa study muthenya mugima agore marugamagirira soap opera ri na kumkumure kai mundo niko hutia kuria kuwe uru ugo ndumere ko rumira mefira by the way nginyiru makiende ro kondo ne maratha oya thaki gukira ndama gwetetwo Bible-ini arakwira ng'ania ati Messi no akirabu kina ena miaka iganona ajonire kirabu kiu ne athamitio kuma Real Madrid kuna na rehago mbia ciganona no midfielder kana striker arehago mbia ciganona na ne ta radio ona omenya nginya aria marathama no Bible matie character aiganona matiui ona farothi atikirika aya gukire ndo hanu kutha ici na matie arutwo ikomere ya Jesu na maitwo mati moe no ni moe ahuria mubira othe kana gukire mundu ungegwatwo ucie Bible-ini kana ucio ni murutwo wa Jesu ongimenya ati ahuria mubira nginya na sabu na ndo erutwo wa Jesu sabu igo hari ari gatiri ati uria ndiramenya ni aringira etagwo ng'ania muthi nio me hau nio maikarite hau nio maringira baadaye na kugo ucio ni moru ucio ije wefunga ngiri ugo ni amwe no ari funga koja no nginya ari funga no nginya ari funga no ndo Daudi ari ukana kana ndo fafa wa Daudi ungimwe mwe ko heka history so Ngai arakuhe murigo wa guthoma tandu kigo kia Ngai giataurwo ni kiana gutheri naguo ndo mwico bũrũri twenda kurikana gwa gucokia njata ni presence ya Ngai presence ya Ngai presence ya Ngai presence ya Ngai gutiri kindu gia bata ta gukoroho kwa Ngai presence ya Ngai e muturini waku no nginya uri saina that's the thing tathikiriria hindi imwe Musa thire kirima-ini ndukufote makeria na Ngai agicoka ni gusaina sainaga ake gaga nginya uthio wake na maria na Ngai ndukufote gutiri kindu kiega tondu wothe ureka ugakorwo wina Ngai mana uri saina kane wira-ini kane no uri saina tondu ndugikorwo na Ngai na no wego ndu wothe ureka korwo na Ngai involve God thino mo kande guthi naja kae wi Kenya kande kambuni-ini kande kugura mugunda involve God kande nyumba uraka involve God tondu presence ya Ngai hamwe nawe no uri saina ndurienda gusaina tondu presence ya Ngai i hamwe nawe na fondi dikiro ndo wa muico haha ni ingeriganirwo gukorwo wi haria hagiriire ni gutuma gocaine gukorwo wi haria hagiriire hau ni ingeriganirwo ndiganirwo renda was that misplaced yes gukorwo wi haria hagiriire habanua na njugi atiri hara guthi taru we ndogicainira football utaki mohoro wa mubira nema ucainagira ha media-ini tondu hau niho haku ono kigeria gucainira kuria uteteirwo ndogicainira wakorwo wi haria he haku Ngai agwitiire no nginya ugicaina nducainagira tau ni njainagira ha ngiruta na kiugo tau njitiirwo muna kuruta na kiugo mandingicainira ciaca-ini tutoje mweregita ko gujia magirina hana maina wa mariradi mujirite ati nyirithie rwimbo na mwe mai wife no imithagia tini kaja ni moini we ni moini riu tando mundu acainagira haria ti na no igakomenya witiirwo ha ni ho fitaga wira-ini ni passion yaku ni iriku we thini waku wenda okorwo wiyo then follow that passion ucainaga iri-ini yaku no okorwo we iri-ini ene ndungicainira kwene twaremirwo ni iri yaku kigo rugame ati ti no uthurwo taru kwenda macainagira keyboard-ini ikigwa kwi mwangi wa drum set njega wa keyboard kwenda metanagia na indo guo ki taruta mbere ka ya koina ken wa kigoco atiri bwana kigoco ari worship ogea microphone tore haga au mundu cio arathathia mukaigua iyo tarutanengira farothi agocithio worship muone ha kana tutigukora maitho guo na titando timwete no tieria yake ndangicainira area tari yake aikonire ndo gucaini wega muno cainira area yaku menya akone ndo siasa tondu ici asiasa nio meku maracaina na kuri mundu ari kuga uyu ni muru
ona gwe taru kura sagura go Azimio na mwana running mate na running mate wa Kenya kwanza ri wewe amatie sagura ndo oguo ni mundu uyu teti mundu ena record ini na record icio cionanirie muteti tondu yes eno ni area yake yes acia sama gicaine tari ona le batari area ciao ane maigoro no arumanire ati yaku tugithia hau kurumanaga tu ino ni kabahine wi tuna ko mundu onyitaga maiki ugu mugakena kearia tu ni mura enjoy ginya kearia tu go kindu taru rehete taru rehaga nyamu haha ri yes amu ocio ke mwana wake mwana gutarane mwana wake ari aragie mugathekaga na we ndari ku tatu iyo ni area yake nu tanegera mundu ge ate tu tanegera mwina wa maradi ate ari takiria maimari ni asainire mehunda-ini ni mwangi ni asainire hau ni wake so menya haku ni ha sainire haria haku ongia kumenya haku ukoro we hene ndungi sainire haria hatari haku ngai aguteithie ku understand haria that's it we menye jeteirwo ha bati ukode dagitari de engineer ikandiki tando thino re tu na go farothi enda fundithie Sunday neighbor transfers ugakora mundu kire wina kio tikio giaku urauta na kia neighbor na tikuga ati to ni we kuruga ati we chef basta area yakwa ndi chef ninyona ni njero ni hota kuruga wega ndaru ni mugaci na kwete ndaru safa iri makenagio ni cio muno aza area kudo stura gorogeni area you don't ono ngirumo area kudo makaga mana ngai akongiricaga na area yaku kiuria ngurikia na kihaha ni atiriri ni oi hakuneha ni oi hakuneha tariki warothini tari ndiko mitandao-ini ni no ngenu mana comment ndungimakia ai ngereria-ini yakwa uranu mathii ku tu frothi gicaine area-ini yaku ni no ngenu maria comment-ini ati andike ati host ona ni ta aracungaga ni we wite no ndacungera area-ini yakwa we no rona ngicunga ona to uguo urutire area yaku kanoga reki no ucunge we hari tondu we area-ini yaku ndacungira area-ini yakwa we ha uranyonera we area riku hindu itaracungwa arega kuona ho niki ugorore ndiracu tando fikire tumete tukoromere daici tando area-ini yaku tukoromere area-ini yaku daici na gift haha gift haha othi hando wangi tutige kuririkana ni tando ni wega kumenya area yaku ni taru hendo tumwe tando waku niguo taru githai tu ndigo ni atuga rwimbo rungi ana yatungi na kirekereria ifakti mathakaru akianirwo kuria akirwo githerwo thakagwo ndera tugire ni ukarigwo ati amenyete ati arani meti ni getha tuge rwimbo rwake tundu area-ini yake no nginya korwo ni ona riu ariagira hau tondu niguo guthiaga by the way ati ni mundamire muno kwanza ni ya kwariria ria manumaga munume pio no muranumira area yakwa yes ati nginya karo ya how do you know your area ati password ita 10 bale aire mo frothi ndio tuli kimaru mamothe eri nituka ucuthiria ati umenyaga area yaku ni iriku ungimenya area yaku ni iriku atia ya sure by the way he maundu matandatu fati ukorwo inamo magutithie kumenya area yaku ni mere oguo riu kuigwa ni atigia magweta tukamatariria nito mathomithia tabitha ngando na kiuria giaku nitugumathomithia producer gwicini twandikira handu maundu matandatu maria matuma mundu amenya nu maria matuma mundu amenya kwaja amenya area yake ni iriku bas tando ngomange kuruta area yaku no ari kuraga bali no Daudi athari na mbethi sapari hindi ari hari hatari hake mari kumugite afati ukore bara-ini agetigwo muci akenje kurwa kundu kuu akiona ru mbethi cia bake yoga ko ari hari hake ri matingionanire mona rie ta ndari hake ukire ndo mona na kana mbethi cia bata ndore haku eri yaku ndangĩũka ndangĩũka kwa eri yaku iko na power ngai ikuhe potential taruri ndorutie thamaki mai-ini by then agekua tando yo bewe hana thamaki indi oima mai ni uguo no athi no ndoge he mundu tha ici ethi nyumu arenda te survive koguo bara irio rarwa uracirwa tondu nduri area-ini yaku that's a point ungicoka ni ciathira so soka mai-ini ni tau muhunjia weherere hunjia uthie maundu-ini mangi yes riu ri waguko we muhunjia koguo maria bara irio rirwira na kuria
urahurwo to nduriri-ini yaku Yes. wacoka na uko ndungĩũrio nĩ mũndũ ndũngĩũrio so no wega ũmenya atĩrĩ area yaku nĩ ĩrĩkũ na wĩikare area-inĩ tondũ kĩndũ gĩothe gĩthĩinĩ wa thĩ ũngĩkĩruta area-inĩ yakĩo nĩ gũthira gĩthiraga. Yeah. So thank you so much gwĩcitũ kũrĩngĩria hau. Yes. Gĩtũhoe Mwathani nĩ tũragũtĩa nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ tondũ wa wega waku. Andũ mũthamaki matũrũmĩrĩra na arĩa megũtũrũmĩrĩra twatangatha arĩa mũthamaki njata ciũrarĩ na nduma twatangatha nĩ megũcangarara rĩngĩ nĩ megũcangarara kĩmũtũrĩre Mwathani harĩa metĩire nĩ megũcangarara maũndũ mao mũthamaki twatangatha kuma ũmũthĩ nĩ macangarara kũrĩ mũthamaki manakorwo mohetwo kũrĩ manakorwo manyitĩtwo matigathereme ihiko ikanyitwo matikahike ihiko ikanyitwo matikagĩe thayũ Mwathani biacara ikanyitwo nĩgetha mũthamaki matigathereme ndari mũthamaki rũirigo ndari mũthamaki hinya waku ndari mũthamaki wega waku mĩeri yothe anario megaro na nenda mikaja ndatangatha mũthamaki ani magiteire amũthamaki ni mahotanĩire amũthamaki ni maũrũĩrĩire in the name of Jesus Christ, oh God. Gũtirĩ mũthamaki magongona marabararĩtio mekũmakinyĩra gũtirĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkagiĩ kũmakinyĩra arĩa marorĩte nĩ mahona arĩa matarĩ na mawĩra nĩ mona arĩa mũthamaki maragĩo nĩ iroto njũru ndamatigithũkania na iroto njũru ndari mũthamaki hinya waku ndari mũthamaki wega waku aya nĩo marathimĩte nĩo mabararĩtie nĩo monekanĩire nĩgetha mũthamaki nĩ wĩkaga na mũthamaki nĩ ũhotanaga na no mahotanĩra thĩinĩ wa Yesu Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Mũndũ ũngĩna namba yaku 0726 511 782. And thank you so much mũrathimwo mũno makĩria mũndũ ta subscribe-ĩte rora hau thĩ kana nĩ subscribe-ĩte hihinya subscribe mũndũ ta join-ĩte gũtuĩka member kĩrike hau handĩkĩtwo join nĩgetha ũtuĩke mũmemba we ta subscribe-ĩte gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV make sure hau thĩ no wa subscribe na nĩgetha ũtuĩke ũmwe witũ tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria ona nĩ inyuĩ mũigithagia na ithuĩ ona gũtwĩhokera indo cianyu ona gũtwĩhoka kuo kwenyewe Ngai witũ mũrathime mũno makĩria nĩ tũmwendete mũno. God bless you so much.